Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi kũrĩ we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ diaspora. Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya gũkorwo tũgĩkũnora Gĩkũyũ. Twatigĩtie kenda mũihũru nĩkĩo tũcokereirie nĩguo tũthiĩ na mbere. Ta mũtugo ndirĩ ndoka ndĩ wika studio, ĩndĩ mbere ndaya mbere ya tũnyitanĩire na mũtonyi witũ mũthenya wa ũmũthĩ, he bata ngũririkanie atĩ ikereka rĩrĩ rĩa ũmũthĩ rĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩrio na kũhũrwo njeki nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ mendagĩria arĩa me diaspora kambuni ya AMG Realtors, arĩa makwĩraga be the smart investor. AMG Realtors makoretwo thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa mĩgũnda kwa makĩria ma mĩaka 10, matirĩ maroro, nĩ amu kaingĩ nĩ ngwĩraga wĩigĩrĩrĩki nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩire na njĩra nene. Ũngĩenda kwaranĩria na AMG Realtors kana aranĩria nao kũhĩtũkĩra namba 0796 888 555 na maũndũ maku nĩ megũkinyanĩra, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ona tũgĩthiaga na mbere na gũtaũkwo nĩ rũthiomi atĩ ona maũndũ maku nĩ makinyanĩra na nĩ wakorwo wĩ mũndũ mũnore na wĩ mũndũ wĩigithĩtie. Right, na hatarĩ gũte marĩgu rĩ, reke tũnyitanĩre na mũtonyi witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ kũgaga gaturu wa Njeri. Ĩĩ. Ĩĩ geithĩka. Ĩĩ ndageithĩka. Ĩĩ geithĩka mũno mwĩroreri harĩa ũrĩ, ka ũratwĩrorera wĩ gũkũ Kenya kana wĩ kũrĩa diaspora. Ha marĩtwa ngetwo Wawerũ wa Kĩragũri, nĩ niĩ mũtonyi kama kawaida. Na ũmũthĩ twĩna gĩbindi kĩega mũno nĩ tondũ tũrarora ũhoro wa kenda mũihũru. Nĩ tũkoretwo andũ makĩrigwo ũrĩa mabuatanĩte atĩ Gĩkũyũ arĩ na airĩtu kenda na ti andũ aingĩ mamoĩ, nĩkĩo wĩ haha nĩgetha tũkũmenyithie we ũmenye ũrĩa mabuatanĩte kuma ũrĩa waciarirwo mbere nginya wa mũico. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakinyĩtie Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakinyĩtie Wacera. Ĩĩ Wacera. No no ũtũririkanie hihi ũrĩa marũmanĩrĩire mbere ya tũkinyĩte he Wacera. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa wanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũmũhe recap kana kũmũririkania ũrĩa twaugĩte hingo ĩyo ĩngĩ. Na tũkiuga makoragwo marĩ kenda. Na wa mbere etagwo Wanjirũ. Wanjirũ rĩ, tũkiuga mũhĩrĩga nao ĩtagwo atĩa? Anjirũ. Wa kerĩ nake tũkiuga etagwo Wanjikũ. Na mũhĩrĩga wa Wanjikũ naguo metagwo Anjikũ. Namba ithatũ nĩ ũraririkana metagwo atĩa? Ĩni. Wambũi. Wambũi. Ĩni. Na mũhĩrĩga tũkiuga metagwo Ambũi. Ambũi. Ĩni. Haya, namba inya tũkiuga nĩ? Nĩ Wangũi. Ehe. Na hena mũhĩrĩga wa Angũi. Angũi. Ĩni. Namba ithano tũkiuga nĩ Waithĩra. Na Waithĩra tũkiuga nĩo Wangeci. Ĩni. Nao tũkiuga mũhĩrĩga wa wĩtagwo atĩa? Wangeci tũkiuga mũhĩrĩga wao nĩ Andeci. Ĩĩ, aneo neone kana Aithĩrandũ. Kana Aithĩrandũ. Kana Aithĩrandũ. Tũgĩcoka tũkiuga namba ithathatũ nĩyo Wacera kana Wanjeri na mũhĩrĩga wĩtagwo atĩa? Acera. Githĩ tiguo? Ĩni. Rĩu rĩ, tũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ tondũ acio angĩ twaugĩte namba ithathatũ nĩ Wacera. Nĩ Wacera. Wacera tũtigũtinda tũgĩcokera tondũ nĩ twaririe. Nĩ twandĩkĩte na tũkiuga nĩ mũhĩrĩga nĩ Acera. Rĩu ũmũthĩ rĩ, tũkũrora daughter number 7. Daughter number 7 rĩ, etagwo Nyambura. Etagwo ũ? Etagwo Nyambura. Nyambura. Etagwo Nyambura. Na mbere ya tũthiĩte na mbere mũtonyi rĩ, by the way nĩ wandirikania. Nĩguo. He bata ngũririkanie. He hĩndĩ tũracerete kũrĩa mwena wa Golden Palm. Nĩguo. He tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa Juma. Tũgĩka tũkĩmũrĩka mũndũ ũgwĩtwo Kajoni Kariũki. Twathiĩ kũu tũkĩruta wĩra. Andũ makĩrĩa makĩriganĩrwo nĩ indo ciao. Haiya, marĩire makĩriganĩrwo nĩ indo ciao. Mariganĩrwo nĩ indo ciao rĩ. Rĩu twĩ gathabarĩ-inĩ gaitũ ka Mũrang'a twauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũgera kuo. Nĩguo. Nĩguo tuoe kaindo karĩkũ? Twacoka twauga atĩrĩrĩ, ndũreke tuone Agĩkũyũ kũu kũrĩa makinyĩtie maũndũ mao. Nĩguo. Rĩu he bata nyambe ngũtware gathabarĩ kau, wone ũrĩa maũndũ mekũhanaga mwena ũcio wa Golden Palm. Tũgĩcoka rĩ, rĩu twarĩrĩirie ũhoro wa Nyambura gũikũrũka, nĩguo tuone andũ harĩa mataũkĩtwo na harĩa makinyĩtie ũgĩ wao. Nĩguo. Akĩrĩ kabisa. Twambe twamũkĩre mbica cia Golden Palm. Tũgĩcokereria rĩ, rĩu tuoerere kumania na ũgĩ wao igũrũ rĩgiĩ kenda mũihũru. Mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Kĩragũri, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ tũtugĩtwo rĩngĩ, nĩ tũcokete gũkũ Golden Palm, nĩ gacai tũranyua, tũkĩte ũmũthĩ gũthoma rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. He hĩndĩ twĩrĩgĩte gũka na twacoka rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩthoma rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Hena airĩtu kenda a Gĩkũyũ na Mũmbi, nĩguo tũmenye kana andũ nĩ maramatiria. Na ũmũthĩ rĩ, tũkwambĩrĩria na Mose witũ, ũyũ nĩwe kĩgonyi gitũ, tũkwambĩrĩria nake. Na no tũrĩcoka tũmenye andũ a gũkũ kana nĩ moĩ Gĩkũyũ. Na tũkwambĩrĩria nawe Mose. Mose he, he airĩtu kenda a Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, He ũĩ mũirĩtu ũrĩkũ? Eh, ngĩũria rĩ, nĩ harĩ na Wambũi? Oh. Nĩ harĩ na Wambũi? We ũrona atĩa, nĩ harĩ nake? Nĩ njiguaga airĩtu a Gĩkũyũ magĩtwo Wambũi, Mũthoni, Wangũi, nĩ harĩ na acio na Wanyua. Wanyua. We ndũrona kaharĩ, nĩ ũrarigwo? Ndĩrona tarĩ o tondũ rĩrĩ rĩu rĩ okorwo airĩtu a Gĩkũyũ nĩ acio rĩ, to a Mũmbi. Hatirĩ na thĩna Mose, no tũgũka hau tuona hatirĩ kĩndũ ũratiria, tũgũka kĩrathi-inĩ. Reke tũnyitane na mũirĩtu wĩ haha ĩ, mbere ya athiĩte tũmũnyite mateka tũmenye nao kana nĩ maramenya Gĩkũyũ. Ũhoro waku? Mwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Peris Njeri. Peris Njeri. Ĩĩ. Peris Njeri, wĩkaga atĩa? Ndutaga wĩra wa service gũkũ Golden Palm. Golden Palm, eh? Ĩĩ. Rĩu Peris rĩ, tũkĩte gũthoma Gĩkũyũ na hena airĩtu 9 a Gĩkũyũ na Mũmbi. He airĩtu acio rĩ, nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũrona ko ũngĩmenya he acio 9? Hena Mwĩthaga. Haiya, ehe. Na hena Njeri. Ehe. Na Wangarĩ arĩ oho. Haiya, nĩ ndona ndũhana Mose. Atĩrĩrĩ, Wangarĩ ũrona tarĩ wa kaigana? Ndĩrona tarĩ wa kana. Wa kana. Na hihi Wangarĩ rĩ, agaciara mũhĩrĩga ũrĩkũ? Wa no njugire Wangarĩ. Ĩ rĩrĩ, Wangarĩ ũyũ rĩ, ũrona tarĩ na character ĩrĩkũ? Nĩ maheagwo character kũringana na hihi mĩtugo yake. We he Wangarĩ ũĩ? Ĩĩ, he nake njũĩ. Akoragwo ena mĩtugo ĩhana atĩa? Tio ti mĩũru. Ti mĩũru. Ti mĩũru. Nĩ aragia mũno na andũ kana? Kwaria nĩ aragia mũno. Nyambura hihi ũrona tarĩ wa kaigana? No njugire nĩ wa gatandatũ. Wa gatandatũ. Wa we namba ithathatũ nĩkĩ? Ũrona tarĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ aumire he Nyambura? Wa mbura. Wa mbura. Koguo tuge nĩ mahutanĩtie na maĩ mũno. Nyambura acio. No tugire aciarirwo hĩndĩ ya heho, hĩndĩ ĩrĩa kũraura. Ĩĩ. Ũrĩa warigĩtie biũ ũrona tarĩ ũ? No anga Njoki. Njoki. Njoki nĩwe ũrona tarigĩtie. Kaĩ Njoki ũmũĩ na mĩtugo ĩrĩkũ tondũ wamũhe kĩrigia? Njoki ĩragwo nĩ gũcokia, nĩ gũcoka acokire kwao. Ũhoro ũcio wĩna ma naguo? Ĩĩ, ona okorwo ndiũĩ wega rĩ, no nĩ ngoragwo na clue hanini. Njoki nĩ gũcoka acokire. Ĩĩ. Right, nĩ waiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Kĩragũri, mũndũ ũgwĩtwo Peris auga harĩ na Njoki tondũ nĩ acokire kwao. Na ithuĩ ũrĩa tũgwĩka mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Kĩragũri rĩ, Peris thutha wa kuga Njoki nĩwe warigirie rĩ, gũkũ nĩ ndĩrona kwĩna andũ. Gũtiga Mose haha akĩnyuaga cai, na niĩ nyambe thiĩ na harĩa nyone andũ ũrĩa mahana. Nĩ njũĩ Mose ona akĩrigagwo airĩtu hakũrĩa ndangĩrigwo. Reke nyambe thiĩ ũguo njaranĩrie na andũ maigana ũna. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, ũhoro waku? Ĩĩ ndĩ thayũ biũ. Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa? Tamba ũtwĩre wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Samuel Njoroge na ndutaga wĩra mũkawa-inĩ ũyũ wa Golden Palm Resort Hotel Keno. Ndĩ one of the managers gũkũ. Oh, one of the managers. Yes. Mũrũgamĩrĩri mũnene. Ĩĩ. Ah, hau nĩ kabisa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. nĩ twakena mũno nĩ gacai. Ĩĩ. No tũrenda kũmenya andũ a Golden Palm kana nĩ moĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ. Hena airĩtu 9 Ĩĩ. arĩa maumĩte he Gĩkũyũ na Mũmbi. Ĩĩ. Nĩ tũthomete kĩrathi tũgakinya he 6. Ĩĩ. Rĩu tũrenda gũka kũmenya 9 aya mũihũru. Ĩ hihi kuma namba 6 gũikũrũka rĩ, no ũkorwo ũkĩmenya ta rĩu Nyambura arĩ wa kaigana he airĩtu acio? Ndingĩmenya, no ngwetire marĩtwa mao marĩa njũĩ ingĩririkana, tondũ nakĩo Gĩkũyũ tũtihotaga gũthoma maita maingĩ. No nĩ njũĩ nĩ kwarĩ Mũnjirũ, Mũmbũi, Mũgacikũ, Mũgathĩgia, Mũitherandũ. Nĩ waiguĩte mũndũ wĩtagwo Aica Kamũyũ? Aica Kamũyũ. Rĩmwe tũthiĩte harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga nĩ tũgeragia gũthoma kidogo. Aica Kamũyũ ũrona taumĩte aciarĩtwo nũ, tondũ ũcio nĩ mũhĩrĩga? Ndingĩririkana. Ĩ haha auga rĩrĩ, nĩ wagwĩta Mũnjirũ handũ? Mũnjirũ. Ĩ Mũnjirũ ũrona ta aciarĩtwo nũ he airĩtu aya 9? Nĩ Wanjirũ. Nĩ Wanjirũ. Wanjirũ ũrona tarĩ wa kaigana? Wanjirũ anga arĩ wa gatatũ. Wa gatatũ. Ĩĩ. O no nĩ ũrona karĩ biũ? Arĩ wa gatatũ. Ĩ Warigia, harĩ na Warigia. Warigia nĩwe warĩ wa mũico. Warigia nĩwe warĩ Koguo wa mũico. Arigia tondũ nĩ aretwo Warigia. Nĩ kũrigia. Ĩĩ. Ĩ Nyambura ũkĩrora rĩ, kana rĩngĩ Wangarĩ ũrona tarĩ wa kaigana he airĩtu acio Wangarĩ? Wangarĩ ndingĩririkana wega nĩ arĩ wa kaigana. Ĩĩ. Hena Wangarĩ rĩ, he Wangarĩ rĩ, makoragwo na character ĩhana atĩa? Nĩwamenya nĩ matwaranaga na mĩtugo? He airĩtu acio 9 woĩ rĩ, he ũrĩa warehanaga na mĩtugo ĩrĩkũ? Ta rĩu Wangarĩ ahanaga atĩa hihi? Gĩkũyũ anga nĩ mũgũcoka gũka gũtũthomithia tondũ rĩu nĩ gĩakinya handũ ha rĩrĩ, kĩu rĩu nĩ kĩrĩa gĩa thĩinĩ. Nĩ gĩa thĩinĩ. Nĩ gĩa thĩinĩ mũno. Rĩu ndingĩririkana. Hatirĩ na thĩna. Ĩĩ. Nĩkĩo twĩ gũkũ. Ĩĩ. Haya. Tũthomithie andũ na mathomithio wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩrĩ kabisa. Sawa sawa. Mũgũrĩtwo wa werũ wa Kĩragũri nĩ waigua mũrũgamĩrĩri mũnene uga atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara gũthoma Gĩkũyũ onake nĩ arigwo. Na thutha wakwa rĩ nĩwona gĩkundi kĩrĩa mokĩte kĩndũ gĩtagwo team building gũkorwo magĩkenia. Reke twambe tũrĩe round kidogo rizla tũcoke tũke tũnyitane na aya angĩ. Mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Kĩragũri nĩ ndacemania na andũ me haha me mĩhang'o-inĩ yao. Reke twambe tũmarũgamie hanini matũgeithie nao tuone kana Gĩkũyũ rĩ nĩ megũkorwo harĩa megũkinyia. Ũhoro waku? Ti mũru. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Elizabeth Kathingia wa Cira. Elizabeth Kathingia wa Cira. Ĩĩ. Umĩte kũ? Nyumĩte Kĩrĩnyaga kũrĩa Mũtithi. Mũtithi. Ĩĩ. Elizabeth wĩkaga atĩa? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ ũmũthĩ twĩna arimũ. Reke tũmenye mwena ũyũ ũngĩ kana no mwarimũ. Ũhoro waku mama? Kwega biũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Beth Mũthoni wa Wawerũ. Beth, ona wĩ mwarimũ? Ona niĩ ndĩ o mũrutani. Ĩĩ. Ah, hau nĩ hega biũ. Rĩu rĩ tũkwambĩrĩria ngwĩciria ũmũthĩ ona nĩ inyuĩ mũgũtũthomithia. Tũkĩte gũthoma Gĩkũyũ. Harĩ Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ arĩ na airĩtu kenda. Ĩ hihi no ũkorwo ũkĩmenya airĩtu acio ũmwe wao kana erĩ? Airĩtu acio ndĩaga kũmamenya nĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ. Kwarĩ na Wanjirũ, kwĩ Mũthoni, kwĩ Wanjikũ, kwĩ Warũ, acio acio rĩu nĩmo ndamenya. Nĩ wamenya. Wanjirũ rĩ arutĩte rĩngĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Na nĩ ndona nĩ ũramamenya. Wanjirũ no akorwo umĩte mũhĩrĩga wa Ũnjirũ. Ũnjirũ. Tondũ ona niĩ ndĩ Mũnjirũ. Oh, ona wĩ Mũnjirũ. Ndĩ Mũnjirũ. Haya, sawa sawa. Rĩu rĩ harĩ acio kenda agweta rĩ, we he ũĩ airĩtu-inĩ acio kenda? Ngĩciria kwarĩ na Wanjikũ, Wairimũ, Mũmbi, Kathingia, tondũ niĩ ndĩ Mũkathingia. Aya. Ĩĩ, ndĩ Mũgathingia. Ĩĩ, macio nomo ndĩ thaa ici ndĩngĩamba kũmenya. Ĩĩ, harĩ acio rĩ, no ũĩ he mũndũ ũĩ rĩtwa rĩake ta Wanjirũ? Nĩ mũndũ wĩtagwo Wairimũ? Ĩĩ, nĩ njũĩ Wairimũ. He mĩtugo mahananagio nayo. Ĩĩ. Ndonaga ahana gũkorwo ena kĩũrimũ. Mũndũ mũkeni. Wairimũ. Ĩĩ, Wairimũ. Ĩĩ, na kĩũrimũ kĩingĩ. Kũrĩrarĩra wana. Ĩĩ, kũrakara. Marakara. Na marakara, mũkeni rĩmwe athianagia na mamundi ũguo. Haya. Harĩ acio mama watũgwetera rĩ, he mũndũ ũĩ rĩngĩ mĩtugo yake, he mũirĩtu ũĩ rĩngĩ ta Nyambura? Rĩu niĩ njũĩ Mũthoni, mũndũ rĩu ũciarĩtwo kũrĩa rĩngĩ mũndũ hihi ta niĩ njĩtagwo Mũthoni na njiarĩtwo kũrĩa mami aumĩte. Mũthoni akoragwo, Athoni nĩ andũ a gũtĩo gĩgĩkũyũ na nĩ andũ makũheo gĩtĩo nĩ tondũ nĩ magĩciarĩte ũgĩkũyũ-inĩ na makaheana airĩtu, mũndũ agakĩgĩa mũndũ nĩ ũndũ wa gũtwarithia rũruka rũrũ na mũhĩrĩga ũyũ na mbere nĩgetha andũ maimbe. Andũ maimbe. Andũ maimbe. Haha he Mũthoni rĩ, Mũthoni arĩ na mĩtugo ĩhana atĩa? Mũthoni nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu no nginya mũndũ ũyũ rĩu nĩ wa ndĩgĩciarĩte kairĩtu ngakarera ngakaneana, arĩ o mũndũ mwĩtĩi kiasi na mũndũ mũkeni. Koguo Mũthoni arĩ na mwĩtĩo. Mũndũ mũkeni na mũndũ mwĩtĩi nĩ ũndũ wa gũgĩciara kairĩtu na gũkaneana. Koguo na gũkaruta mĩtugo ya Gĩkũyũ, korwo rĩu nĩ kũruga, kũharĩrĩria andũ, kũmenyerera mũciĩ. Mũthoni thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ mũndũ mwega nĩ tondũ nĩ atũmaga rũrĩrĩ rũgathiĩ na mbere wega. Mũthoni. Right, no igũra mũndũ gwĩtwo Wawerũ. Reke tũke tũmenye atĩrĩ kana Mũthoni rĩ nĩ arĩ mwĩtĩi na kana andũ arĩa othe tũĩ etĩi rĩ maumĩte he Mũthoni. Reke tũthiĩ na mbere. Ũhoro waku mũthuri? Wakwa nĩ mwega mũno. No ũngeithie no ndĩekĩraga. Kwega biũ. Ĩni. Wĩtagwo atĩa? Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Michael Mwangi wa Njoka. Ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Gathece. Kuma mwena wa Gatũndũ. He, nĩ ndaigua nginya nĩ wagweta mbarĩ nĩkĩo twĩ gũkũ. Michael gũkũ wĩkaga atĩa? Niĩ gũkũ ngoragwo mwena wa Gĩthũgũrĩ. Niĩ ndũgamagĩrĩra ũhoro wa kũgũra indo iria cikoragwo cikĩhũthĩka gũkũ, indo cia kũnyua. One. Hau nĩ hega biũ. Rĩu Michael rĩ, reke tũke haha wa gweta mbarĩ, tũkĩte nĩ ũndũ wa gũthoma Gĩkũyũ. Hena airĩtu kenda a Gĩkũyũ na Mũmbi harĩa kĩhumo gĩa Gĩkũyũ. Na nĩ tũkoretwo na kĩrathi tũgathoma atano. Hihi kuma namba ithathatũ gũikũrũka rĩ, nũ ũrona he mũirĩtu ũramenya? Ngwĩciria kuma namba ithathatũ nĩ Mũcera, He Mũmbũi na he Mũnjirũ. Icio iria Auga Mũcera na Mũmbũi na Mũnjirũ. Na Mũnjirũ. Haha Mũnjirũ rĩ, nũ ũciarĩte Mũnjirũ? Mũnjirũ nĩ mũhĩrĩgai. Mũnjirũ umĩte he ũ? Ndiũĩ. Ĩ wacera rĩ, nĩ wagweta wacera, he mĩtugo mahananagio nayo, ũgakora mũndũ nĩ mũrakari, hihi ũrona wacera kahanaga atĩa? Wacera kũringana na ũrĩa ngĩciria ndamenyete hanini ũguo rĩ, mũcera nĩ andũ arĩa atĩ angĩrakara no uge kĩũndũ ũikare wĩ mũmaku. No areke kĩũndũ. He gĩkũyũ ũrona tarĩ ũ warigĩtie? Ũrĩa warigĩtie biũ rĩ, ngwĩciria arĩ Wanjĩra. Wanjĩra. Wamũhe kĩrigia nĩkĩ? Tondũ rĩu ũcio nĩ wena rĩu ona kinya ona kũrĩa aciarĩirwo etagĩtwo Wanjĩra nĩ kũrĩa kũringana na atĩ aciarĩirwo njĩra-inĩ. Hihi nĩ ũndũ wa mĩthiĩre rĩu hĩndĩ ya mathiaga hĩndĩ ya kinya gũciarwo rĩ, we akoreirwo hĩndĩ ya gũkinya gũciarwo rĩ, marĩ tarĩ marĩ njĩra-inĩ na koguo nĩ gũthiĩ mathiaga koguo agĩtanio na na njĩra na njĩra sawa Yeah. thank you ah nĩ twakena mũno reke tũcoke studio Thank you tuone mũno. kana wanjĩra nĩwe warigĩtie Ĩĩ, karibu sana thank you mũno haya mũgĩe na mahinda mega haya haya Nĩ waiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Kĩragũri, mũthuri ũcio uga Wanjĩra nĩwe warigĩtie tondũ etĩkĩtie agĩrĩirwo njĩra-inĩ. Reke twĩke atĩrĩrĩ, tũcoke mwena wa studio kũrĩ we Wawerũ, ũtwĩre Wanjĩra kana nĩwe warigĩtie na kana hihi etirwo Wanjĩra nĩ gũkorwo nĩ aciarĩirwo njĩra. Nĩ Gaturu wa Njeri, mwena waku. Right, nĩ weyonera ga clip kau? Ĩĩ nĩ ndeyonera. Na kũndũ kũu Golden Palm rĩ, eh, kũu wona andũ acio magĩtaũkwo nginya wĩito ũcio wa tũcabu rĩ, nĩ ndĩire ndahũna. Ah, nĩ ũrĩire wahũna. Ũguo wĩ mũrĩu ũkahũna. Niĩ ndĩ mũhũnu. Na nĩ ũkuona ndũngĩndehera. Na nĩ nguga mũhĩrĩga ũrĩa ũkoragwo marĩ akarĩ mataheanaga kĩndũ na matingĩgũkuĩra kĩndũ okorwo umĩte mũhĩrĩga ũcio. Nĩ tũkũrora. Rĩu rĩ, mũrata witũ mũno makĩria mwena ũcio wa Keno, mũkawa-inĩ ũcio wa Golden Palm, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Engineer Njau Njoka. Engineer Njau Njoka. Ĩni, nĩwe ũtũnyitĩte ũgeni na kaingĩ na kaingĩ nĩ ndakwĩra nĩ twathiĩte kũmũrĩka Kajoni Kariũki mathaga-inĩ ma rũrĩrĩ na no atũtugire kũu ndũngĩthiĩ ume ũguo. Onani angĩkorwo nĩguo ahana Mr Njoka rĩ, onani nĩ njũkĩte nĩgetha hũne ta Gaturu wa Njeri. Ĩni, na andũ a kũu nĩ macambĩki ithaga na nĩ maugire ngũgeithie. Ah, nĩ ndageithĩka mũno. Mũgeithĩke harĩa mũrĩ. Na nĩ mendete wĩrute rũthiomi. Ĩĩ, asante sana. Aya, rĩu rĩ, nĩ tũthiĩ na mbere he Nyambura. Ĩĩ, na ndamba ndakenio nĩ rĩrĩ, nĩ ũcio waria ũhoro wa Wairimũ. Te Wairimũ makoragwo na na ũrimũ mũingĩ mũno. Nĩ angenie ũcio. Ũcio nĩ Ndinamenya angenie. arutire ha no nĩ tũgũkinya hau. Ĩĩ, na nĩ harĩ mekũmenyaga, na nĩ harĩ matekũmenyaga, no twĩ haha nĩgetha mathome. Akĩrĩ guo. Rĩu rĩ, tũgũthiĩ daughter number 7, etagwo Nyambura. Nyambura. Rĩu rĩ, Nyambura mũhĩrĩga no rĩ, tũmwĩkĩre gakũbia. Ĩĩ no tũ ĩĩ Nyambura. Nyambu. Ĩĩ Nyambu, ĩhĩ nĩ rĩega. Ah, rĩ Nyambura. sawa. Ĩĩ Nyambura nĩ mwega tondũ yoka haha rĩ, ĩgũka Nyambura. Na to ti Nyambura, nĩ Nyambu. Hatirĩ bata wa mbũrũ. Ĩĩ rĩu rĩ, mwena ũyũ naguo nĩ tũkugĩte tũkandĩka mũhĩrĩga. Ĩĩ tũkandĩka mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga mwena ũyũ. Eh, mũhĩrĩga mwena ũyũ Ĩĩ. Haya. Mũhĩrĩga. Rĩu Nyambura rĩ, andũ nĩ mahĩngĩcagwo mũno tondũ nĩ kũrĩ maigaga atĩ aya rĩ, atĩ tũrĩ a mbura. A mbura. Na nĩ ngwenda kuga na Gĩkũyũ rĩ, andũ aya matiĩtagwo atĩa? Ndũngĩmeta a mbura. Nĩ kũrĩ maigaga atĩ anga ndĩ mũmbura, kũrĩ maigaga ndĩ kĩ? Ndĩ mũmbura. Ndĩ mũmbura. Nĩ kũrĩ maugaga ũũ. No Gĩkũyũ kĩega rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ndĩ mũmbura kana ndĩ a mbura. Koguo kĩu ti Gĩkũyũ Kĩu gĩkinyanĩru. kĩu ti Gĩkũyũ gĩkinyanĩru. No nĩ kũrĩ maugaga atĩ anga ndĩ kĩ? Ndĩ mũmbura. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri matiĩtagwo ũguo. Andũ aya rĩ, Nyambura rĩ, nĩo twĩtaga rĩrĩ, ethaga. Ethaga. Metagwo ethaga. Metagwo atĩa? Ethaga. Ethaga. Ũcio nĩguo mũhĩrĩga wao. Ũyũ nĩguo mũhĩrĩga wao. Clan, mũndũ ũkiuga Nyambura aimĩte Ethaga clan. Nĩguo rĩu wagĩrĩirwo nĩ kuga ndĩ mwĩtha. Ndĩ mwĩthaga. Wagĩrĩirwo nĩ kuga ndĩ mwĩ. Ndĩ mwĩthaga. Mwĩ, ndĩ mwĩthaga. Ũguo mwĩroreri nĩ ataũkwo. Ĩĩ, mwĩroreri nĩ ataũkwo. Tiga kuga ndĩ mũmbura kana ndĩ nyumĩte kwa ambura. Uga ndĩ kĩ? Ndĩ mwĩtha. Tondũ mbarĩ ĩyo yothe nĩ ya kĩ? Ethaga. Ethaga. Rĩu rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrora characteristics eh, cia andũ aya megwĩtwo Nyambura. O, o, o mũirĩtu tũkarora mĩtugo yake. Ĩĩ, tuone Rĩu we kana ta njĩra atĩrĩrĩ, Nyambura ũrĩa ũĩ akoragwo ahana atĩa? No akorwo na gĩthagathago. He mũtumia ũtwĩrire hau atĩ Nyambura nĩ makoragwo kĩ? Nĩ maciarirwo hĩndĩ ya mbura. Ĩĩ, ĩĩ, He watwĩra ũguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Nyambura rĩ, eh, arĩa moĩkaine Ĩĩ. aingĩ nĩ makoragwo marĩ athaka mũno. Ehe. Anyambura, Ĩĩ. tarora Nyambura arĩa ũĩ, Ĩĩ. Nyambura acio na makoragwo na smile njega mũno. Ĩĩ. Eh? Ĩĩ. Smile njega na nĩ athaka mũno. Ĩĩ. Ona arĩa angĩ meragwo atĩ atĩ etagwo rĩrĩ Ĩĩ. eh, Bura. Bura. Nĩ- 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 Oh. Dotcom maramwĩta rĩrĩ Ĩĩ. maramwĩta Bura. Ĩĩ. Eh? Na angĩ nĩ harĩ maigaga atĩrĩrĩ gaka nĩ kabu. Nĩ kabura. Eh? Nĩ kabu. Nĩ kabura. Eh, nĩ kabura. Ĩĩ. Rĩkoragwo rĩ short form ya kĩ? Ya Nyambura. Tondũ andũ amwe maga gwĩtwo Nyambura etagwo kĩ? Kabura. Kabura. Kana ũ? Kana bura. Kana bura. Ĩĩ. Rĩu andũ aya nĩ athaka mũno. Ehe. No Nyambura aingĩ Ĩĩ. nĩ moĩkaine makoragwo me no nonsense. Matiendaga itherũ. Nyambura ta, we ta caria Nyambura arĩa ũĩ. Ĩĩ. Nĩ athekaga mũno Nyambura. No ũngĩhĩtĩria Nyambura, Nyambura akũrumaga hau hau. Akwĩraga ĩra. Akwĩraga hapo hapo. Ndarĩ rũciũ. Sana nĩ egũkũruma wega tondũ Ĩĩ. nĩ akoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo temper. Ĩĩ. Agacoka rũciũ akaroka wĩra. Ndararirikana nĩ arabutirwo. Nĩ marakara. Ai. Ndiũĩ kana nĩwonaga andũ arĩa marakaraga nginya akĩra boss ndũtige kũngua wana. Wĩra ũyũ ngũrutĩire mĩaka igana. Ndikũrutĩire mĩaka ĩtano. Ĩĩ. Ũrangua atĩa? Wĩra to ũyũ. Akarekia mabuku documents iria ima nacio ageka atĩa? Akainũka. Agakũra. Na rũciũ akaroka. Rũciũ akaroka. Akerwo atĩrĩrĩ, Eh. you are fired. Eh. Akerwo atĩa? You are fired. Nake boss rĩ aririkana Nyambura tondũ nake Nyambura nĩ very hard working rĩ. Na nĩ erwo you are fired. Ĩĩ. Agĩkinya harĩa rĩ, Eh. boss amwĩraga atĩrĩrĩ, Nyambura, come back. You are now hired. You are hired. You are hired. Tondũ Nyambura mahana atĩa? Nĩ athaka. Nĩ athaka, Ehe. nĩ marakaraga Ĩĩ. na nĩ mecokagĩra meka atĩa? Oh, Mahĩtia. mahĩtia. Rĩu hĩndĩ ĩno oka kwĩ boss rĩ, Eh. akaga e composed akera boss oi ndina nĩ ndĩraugire ũguo Ĩĩ. ta makatinie Ĩĩ. rĩu angĩkorwo wĩ Nyambura Ĩĩ. rĩnjĩ ya mwanyu nĩguo mũhana Ĩĩ. na tuge ningĩ ti othe Ehe. kwĩ Nyambura arĩa makoragwo mekĩte atĩ me composed wega Ĩĩ. na matirĩ marakara na mũndũ nĩ ũrĩa andũ amwe metĩkĩtie Nyambura maha Mahana. mahana Ũcio nĩ wĩtĩkio. Ĩĩ, nĩ wĩtĩkio Ĩni. nĩcio twĩtaga myths and misconceptions Misconceptions. yeah Andũ a diaspora nĩ me catered. Ĩĩ, rĩu ndiũĩ kana we Nyambura ũrĩa ũkĩũĩ rĩ Ĩĩ. nĩ mũndũ wa marakara Niĩ Nyambura ũrĩa njũĩ no tata Ehe. na tũtirĩ twaikara nake wega Ĩĩ. no nĩ njũĩ nĩ mũndũ hau hothaka nĩ mũrathime Ĩĩ. tata Nyambura Ĩĩ, Ĩĩ. ũguo ndihĩtĩtie Ndũhĩtĩtie. ngiuga nĩ athaka Ĩĩ. na smile nĩ ĩrĩa nĩ tiki Ĩĩ, na magego ma iria metagwo ma iria rĩu rĩ, reke nyone nawe kana kĩrathi rĩ Ehe. nĩ ũkũmenya Eh, wa kanana rĩ ta njĩra ũmũĩ atĩa Ndĩmũĩ ta Wairimũ. Wairimũ? Hi, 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 nĩma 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 rĩu nĩ ndĩ ndona we onawe rĩ kũrĩa wathomaga mwarimũ wanyu ti ũrĩa waigaga oil and diesel are all types of petrol mwaririkana ũrĩa ndakwĩrĩte waigaga ũguo oil and diesel are all types of Petrol. nĩ harĩ twakorereire acio hĩndĩ ya Moi rĩu rĩ wa kanana kana eighth born etagwo Wairimũ rĩu rĩ Wairimũ nake rĩ mũhĩrĩga kana clan haha rĩ ta njĩra ũngiuga atĩa korwo kana Korwo nĩ niĩ rĩ. wanaigua? Ingiuga nĩ Airimũ. Airimũ. Ĩĩ. Very good. Me marĩtwa maigana? Me marĩtwa merĩ. Me marĩtwa merĩ. Metagwo Airimũ. Airimũ. Kana nyone kana nĩ ũkũmamenya. Agathigia. Aga. Agathigia. Agathigia. Ĩĩ, aga. Agathigia. Agathigia. Andũ arĩa othe twarĩtie nao rĩ, hatirĩ mũndũ ndĩ ndĩraigua agwetete rĩtwa Agathigia. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩo metagwo kĩ? Agathigia. Na nĩ kũrĩ angĩ maigaga rĩrĩ, Gathigia, kũringana na kũrĩa ĩkĩte atĩa? Kũringana na kũrĩa aumĩte? Ĩĩ, no akorwo aumĩte Nyĩrĩ, kana kũrĩa Embu. Na kũrĩa Gĩkũyũ nĩ gĩtiganĩte. Na Kĩrĩnyaga. Rĩu Wairimũ rĩ, nĩo metagwo Airimũ kana Agathigia. Agathigia. Na nĩ kũrĩ maugaga nĩ gathi. Nĩ gathigia. Ndĩ mũgathi. Ndĩ mũgathigia. Ndĩ mũgathigia. Rĩu akiuga ndĩ eh, mũgathigia rĩ, akoragwo oimĩte kũ? He Wairimũ. He Wairimũ. Rĩu nao rĩ, reke nyone Wairimũ arĩa ũĩ rĩ, nyone kana nĩũĩ mĩtugo yao. Wairimũ ũrĩa njũĩ rĩ, Nĩ Wairimũ nĩ mũruti wĩra mũno. Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ mũruti wĩra mũno. Very hard working. Very hard working. Na nĩ mũndũ focused na mũtũrĩre. Na mũtũrĩre. Ĩĩ. He mũndũ watwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa Muma. Atĩ Wairimũ makoragwo mena korimũ. Atĩ Wairimũ me ũrimũ mũingĩ mũno. Na ndageri kũmũria nĩ ũrimũ ũrĩkũ. Ĩĩ, ndanauga. Ndanauga. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ maugaga atĩ Wairimũ rĩ, nĩ makoragwo na korimũ. Noguo waiga atĩrĩrĩ, nĩ aruti wĩra kĩ? Mũno. Nĩ aruti wĩra mũno. No ũndũ ũngĩ Wairimũ, ũhoro wa Wairimũ rĩ, they have a big heart. Nĩ kwĩrwo they have a big heart na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Me ngoro kĩ? Me ngoro me ngoro nene. Rĩu ũkiuga big heart me ngoro nje. Me ngoro njega. Koguo nĩ andũ endi andũ. Nĩ andũ endi andũ. Oh. Airimũ othe na nĩo nginya short form yao tũtikĩmetaga metagwo atĩa? Nimũ. Eh? Metaga nimũ. Ĩĩ. Nduonaga magĩtwo kĩ? Nimũ. Eh, njĩtĩra nimũ. We nimũ. Nĩo metagwo eh, wairimũ. Rĩu andũ aya rĩ, me ngoro kĩ? Me ngoro njega. They have a big heart. Na wairimũ mũngĩkahĩtania rĩ, nĩ mũgũikara. Nĩ mũgũikara. Nĩ mũgũikara. Koguo mũngĩkahĩtania na wairimũ ũkamenya mũno thĩna nĩwe. Ĩĩ, na wairimũ rĩ, nĩ akũhĩtagĩria, agoka kũhoya mũhera akĩrĩraga. Haiya. Eh? We ta rora andũ arĩa ũĩ moĩ metagwo Wairimũ rĩ. Ona niĩ rĩrĩa ndarĩ mũnini, ndarĩ na ka girlfriend getagwo Wairimũ. Goka gakahĩtĩirie rĩ, gakarĩra. Nĩ sorry, ndekire ũguo itekwenda. Nĩ wanjohera. Rĩu nĩ makoragwo mũno me very emotional. Eh? Very very emotional. Ona ta cũcũ witũ wetagwo Wairimũ rĩ, eh, nake akoragwo very Emotional. emotional. Ũndũ ũngĩ naguo ũru wa Wairimũ, no mũhĩtanie na Wairimũ. Eh, kana wamũhĩtĩria. Ti mũndũ ũrĩa ũkaga kũrĩ we na marakara. Egũka Ũngĩrora- ahorerete. Ahorere, kana wamũhĩtĩria, aigaga marakara mau ngoro-inĩ. No igua ũrĩa merwo they have a big heart. Ĩ, agakirĩrĩria. Kĩũndũ kĩu wamũhĩtĩria, athiaga akarĩra. They are very emotional. Haiya. Akarĩra. Ta nyita. Akarĩra. Ũmũhĩtĩirie, nĩ arĩraga. Agakwĩra na Gaturu nĩ weka ũru mũno. Ta maka nĩ weka ũru mũno Gaturu. Ndikuga no wĩke ũguo. Nĩkĩ gĩgũtũma ũhĩtĩrie? Ũkona maithori meha. Ningĩ nake ahĩtĩtie rĩ, nĩ ndĩrahoya mũrekera. Tondũ biũ nĩ ndahĩtia. Niĩ ndĩ Wairimũ ndĩrahoya mũrekera. Koguo akoragwo akĩrĩra throughout. Nĩ Akoragwo mũndũ akĩrĩra emotional. throughout. Na ningĩ no athiĩ na ndaka na ndakwarĩrie. Athiĩ arĩre handũ e ika tondũ nĩ wamũhĩtĩria na ndagakwarĩ ndagakwarĩria na ndagakwarĩria. Haiya. Ĩĩ nĩguo mahana. Ona rĩngĩ makorio atĩrĩrĩ, moragio rĩmwe atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ mũtaragia na Gaturu? Tigana nake. Ũrĩa njĩkire, nĩ niĩ njũ? Nĩ niĩ njũĩ. Na wamũkinyĩrĩra mũno rĩ, no niĩ njũĩ. Rĩu angĩkorwo wĩ Wairimũ rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ emotional, nĩ ũgũtwĩra kana we wĩ mũrĩri. No rĩu ningĩ rĩ, nĩ twoiga wega tio ti othe. Ti othe. Na rĩu rĩ, nĩ tweheria ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, meka ũrimũ, na ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũkwamba kuoya mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, tũkorwo tũgĩthagumia ũhoro wa gũkorwo Wairimũ nĩ tuona nĩ mũndũ wĩna ngoro nene, na nĩ mũndũ mwega, na nĩ mũndũ mwendi andũ. Ĩni, tũgĩcokereria rĩ, rĩu nĩ tũgũka tũrĩkĩrĩirie, tũkĩmenyaga he gĩthomo tũgũthoma ũmũthĩ gĩa kuga kenda mũihũru nĩ kuga atĩ, akĩrĩ guo. Right, ũguo nĩ kuga mwĩroreri, nĩho tũkuoera mweke wa gũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, tũkunde ngirathi ya maĩ, no igũrũ wa mothe rĩ, ona tũgĩthiaga na mbere na kũmenya airimũ nĩ andũ me ngoro nene rĩ, ngathiĩ na mbere na gũkũmenyithia ndũmĩrĩri njega atĩ wega ũyũ wothe ũkinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendi wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa marakwĩra tuĩka mũigithia mũgĩ, ndũgetĩkĩre kũnyarirwo rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũkungio wara, nĩ amu kwa makĩria ma mĩaka ikũmi nĩ kuga wĩigĩrĩrĩki nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩire. Mena mĩgũnda kũndũ ngũrani, kũrĩ we mũndũ wĩ diaspora ũreyũria, mena mĩgũnda Nanyuki, Naikuru ona Juja. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ wagũkinyĩra na njĩra nene rĩ, na kũgĩa na offer cia mĩgũnda ĩrĩa menayo rĩ, ndũkorwo ũkĩaranĩria nao kũhetũkĩra namba 0796 888 555 kana no ũmethe nenda-inĩ cia ũkinyanĩria AMG Realtors. Tũikĩrie. Tũgĩcokereria rĩ, kũrĩ we mũndũ wa diaspora ũgĩthagumagia ũhoro ũcio wa airimũ na ũhoro ũcio wa AMG Realtors rĩ, nĩ tũgũcokereria na kenda mũihũru, ndũganyegenyũre mũtambo.